Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Famĩlĩ ya Daniel Musyoka ũrĩa ũrarĩ IBC ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria mathiko kwao Machakos. Arĩmi a mũcere kuma Mwea maroria thirikari ĩrĩa ĩkuoya wathani ĩgũithie thogora wa bataraitha. Aikari a Laisamis na North Hall marahoya thirikari na andũ a wendi mwega ũteithio wa irio. Andũ erĩ gũkua na angĩ 10 kũgurara mũtino-inĩ ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Marigat kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ indo cia mũigana ũtoĩkaine nĩ ithũkangĩtio gũkũ nayo mĩhang'o ya mathomo ĩgĩtharara thukuru-inĩ wa imwana wa Kisumu thutha wa mwaki gũtuthũka nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo, thutha ũrĩa mwaki ũcio ũtambire na njĩra ya ihenya na gũcũngĩrĩria irathi 3 iria ihutanĩtie na nyũmba ĩyo kwambĩrĩria kũhĩa. Mũnini wa komishona wa kaunti ya Kisumu Hussein Alaso agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte gũtirĩ mũrutwo ũguraririo nĩ mwaki ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie thaa 2:30 cia kĩroko. Ĩndĩ mĩhang'o ya ũthuthuria nĩ yambĩrĩirio nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũcio. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Duncan Owiyo, mwaki ũyũ ũgĩtuthũka arutwo moima irathi-inĩ, na rĩrĩa arimũ monire ndogo ya mwaki ũyũ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũgeria kũhĩtana na mwaki ũyũ orĩo hamwe na mĩhang'o ya kũgeria kũhonokia indo imwe cia arutwo kũrĩa oho mahũrĩire ngari cia gũthima mwaki. I want to report that the unfortunate incident that has happened to our school, this happened at around 8:30 when all the boys had gone to class, the boys had taken breakfast, and the teachers were in the compound. I happened to be around, and I was called around 8:30 by one of the teachers in the compound who told me the fire incident in the dorm section. When I moved the dorm section, I discovered that one of our dormitories was affected by the fire. We cannot say at the moment what is the cause of the fire. We are not in a position to say at the moment what is the cause of the fire. Investigations are on. We will be able to say at a later date what exactly caused the fire. But what we can say at the moment is that so far no casualty has been reported. And apart from the damages, the assessment for the damage is also going on. I just want to assure parents that all the students who are in are not hurt. Okay. And that thank the students for keeping calm. And I also want to thank the students for keeping calm, and that the public should not have anxiety. Things are okay. The county, the sub-county discipline security committee is up to the game. Na mwaki munene ni uhobanĩirie nyũmba ĩmwe taũni-inĩ ya Marsabit ũgĩcũngĩrĩria hathara ya mũigana ũtoĩkaine thutha wa gũcina nduka ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine ta Holale Distributors. Aikari arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene kũgeria kũhoria mwaki ũyũ maugĩte atĩ marekwĩra mwaki ũyũ umanire na thĩna wa ũtambia wa thitima nyũmba-inĩ ĩno. Oho magĩtetia thirikari ya kaunti ya Marsabit nĩ kwaga gwaka ceceni ya gũthaitĩra mĩtino ya mwaki. Unaona mtu haraka. Unaona mtu usota. Unajua huko hakuna maji, hakuna zimamoto, hakuna nini, hakuna nini. Lakini haiwezi fanya kazi. Haiwezi fanya kazi. Ndio? Zimamoto. Kazi fanya kazi. Wala hizi itachoma zote zenye ziko hiyo line. Hiyo line hata mani. Kwani imevuka? Pale kunaweza kuwa kuna gas pale. Kama kuna gas italipuka. Hey. Bamĩrĩ ya Daniel Mbolu Musyoka, abithaa wa IEBC ũrĩa ũroragirwo kiumia kĩhĩtũku, ĩroria rũhonge rwa ũthuthuria gwĩka mĩtũkĩ na gũthuthuria ũrĩa mwendwa wao anyitirwo mĩgwate akĩrũgamĩrĩra ithurano na thutha ũcio gũkorwo oragĩtwo. Bamĩrĩ ĩno ĩrauga no nginya ũthuthuria wĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maratabanirie ngero ĩno nĩ maikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Hali amezaliwa na kwa ajili ya familia yake kuna mipango miema Jehova. Itũũra-inĩ rĩa Muthetheni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwala kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mũciĩ kwa Daniel Mbolu Musyoka, abithaa wa IEBC ũrĩa ũrarũgamagĩrĩra ithurano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Nairobi. La Yesu Kristo. Bamĩrĩ na arata magomanĩte kũũmĩrĩria bamĩrĩ ya Musyoka hamwe na aciari ake arĩa marathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mwendwa wao. Aciari ake Elizabeth Musyoka na Musyoka Nzuki marauga matiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũratũmire mwana wao mũhoreri agerwo ngero nĩ ekinaĩ. Nasikia uchungu sana. Hiyo jambo nilimpata siku ya Ijumaa usiku saa 2 za usiku, na nikasikia uchungu sana. Hata kusema siwezi kusema. Changu ni kusema huyu kijana wangu nampenda sana. Na kwa hivyo Mungu alimpenda amuweke mahali pema. Siku ile nilisikia maneno hii, nimekaribu kuanguka. Kwa kuwa ndani ni mtoto yangu ambao nikimwambia kitu harutisi. Ile mimi namwambia yeye anafanya hiyo. Na hawezi kuniambia ati haiwezekani. Ile mimi namwambia yeye mwenyewe ndio anafanya. Kwa hivyo nilisikia usungu, na nikisikia watu wakiongea maneno ya ndani, mimi nasikia kitu kingine anatokea huko. Mwiho wa Musyoka ũrĩa maraikaranagia nake Nairobi arauga Musyoka nĩ amwĩrĩte kũrĩ na ũndũ ũramũthumbũra na mathĩna mangĩoneka akorĩra gwake mũciĩ, no ĩndĩ akĩhũrĩrwo thimũ thikũ 2 thutha wa gĩthurano na kwĩrwo Musyoka nĩ orĩte, na makĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũmũcaria ĩrĩa yarĩkĩrĩirie gĩthaka-inĩ gĩa Kilombero kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mwĩrĩ wake wonekire na nguraro. Kutoka hiyo siku tulianza kumtafuta, tukaenda mpaka Bomas. Hiyo usiku yote tulikuwa nafika kwa nyumba kitu asubuhi. Hatukuweza kupata ripoti yote, hatukuweza kumuona. Tukakaa, tukawasiliana na DCI na OSPD. Tukaendelea kumtafuta. Siku ya Jumatatu tuweza kuanza safari kutoka Nairobi kuja Machakos nikisindikisha wa masista wake. Tulipikiwa simu tukiwa kwa Kadhiani, tukaambiwa tuende Loitoktok, tukaconfirm kama ni yeye. Hatukuambiwa kama amekufa ama nini. Tuliambiwa tuende confirm kama ni yeye ameonekana. They felt someone who was innocent and someone who was just trying to do his job and abide by the law. No amount of closure or no amount of investigation will bring my dad and our family member back. Rĩrĩ mĩhang'o ya mathiko ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrwo, rũhonge rwa ũgitĩri rũrĩtio gũtigĩrĩra aũragani a Musyoka nĩ maikio ngono na kĩhoto kĩa Musyoka gũkinyĩrwo, kuona ararutaga wĩra na waragania na ũbacĩrĩri mũnene kũringana na watho. Na mimi nilishangaa sana sababu kuambiwa ni kama alikuwa na challenges pale Tallying Center. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa Embakasi Central, yeye akiwa East. Na ile siku ya Wednesday tulikuwa tumeongea usiku. Na alikuwa ameambia ameanza kupokea matokeo kutoka zile polling stations. Ile challenge pekee aliniambia ni mtu mmoja alikuwa ameibiwa zile original zake za form 34. Na hiyo sikuona ni challenge ambayo ingemtoa Tallying Center na kwenda. Kwa hiyo ile nashangaa ni kwamba wakati mmoja aliweza kutoka Tallying Center na ndio akaenda akapatana na wale ambao walimuabduct na baadaye wakammaliza. Musyoka akahurukio muciĩ kwao Muthetheni Jumaa ya kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga arĩ na mũcemanio na atongoria a ndini. Mũcemanio ũyũ ũrathiĩ na mbere mũciĩ kwa Raila itũũra-inĩ rĩa Karen. Angĩ arĩa me mũcemanio-inĩ ũcio nĩ mũtũrithia wake Martha Karua na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ũndũ ũmwe na Ida Odinga. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Karen. Muslims, EAK, ndugu zetu wa familia hii na pia washikadau mbalimbali ambao wanaandamana na Right Honorable Raila Odinga. Twashukuru sana Mama Ida kwa kutukaribisha. Twashukuru sana kwa kwamba tumeweza kusali, hata mwishoni tukasali kwa ajili ya mahitaji ya nchi hii na hata nchi nzima, na kwamba jukumu kubwa ambalo liko kwa IEBC liweze kukabilika na kujua ukweli walivyoutangaza kama wakienda kotini. Na wao wenyewe wanahakika wakipata ukweli wako sawa na wanashukuru. Mwishoni kabisa twapenda sisi kama wote tunaoshiriki madhehebu mbalimbali. Jina langu ni Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde, nikiwa mwenyekiti katika Baraza la Maaskofu wa Katoliki wa Kenya, na pia nikiwa ni mwenyekiti au ni mwenye ni askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Mombasa, kwamba sote watwasema jamani, tunapotetea amani na haki pia tuwe na subra ya kwamba ukweli uweze kuonekana. Wakiamua kwenda kotini tunawapa nafasi, na kwa hili tuengoje kwa utulivu, tusianze kuchokorana, bali tufuatilizie kama tulivyoyasikia. Nampisha mwenzangu na baadaye tutampa Right Honorable aongee mawili. Nampisha mwenzangu Askofu Al-Sapit. Briefly, we are here today as a fraternity of our various faiths in the country, the Christians and the Muslims, in our various formations, having come to this home of Right Honorable Raila Odinga and his family to provide our pastoral care to the family. And I want to affirm that this family belongs to the Anglican Church. I know there has been many people doubting where do they worship. And we are here as his pastors and the fraternity of the people of faith to come and do pastoral care and visit and pray with them. And we have had an opportunity to interact, looking at what has happened in our country. And we have been assured, and the country is at peace because of their performance in terms of advising the electorate that we need a peaceful country. And we can affirm that this family is a family that stands for peace. Together with us and his team, they have decided to pursue truth and justice through the legal systems of the court, which is what we have been advocating and crying for, that instead of people going to the streets in Kenya, let us pursue to have our democracy in a way that we all know what happened and what transpired. And we want to continue to encourage anybody looking for truth and for justice to pursue it through legal means, and that is exactly what is going to happen. So we want to urge Kenyans, let us all be patient as that path is being pursued to protect our nation and our democracy and our country for posterity, for this generation and generations to come. So ours today is to visit this family. We have visited our other political players in the country, and will continue to reach out to everybody, because we have a pastoral duty to every leader in this nation and to each one of us, and that is a duty of the religious leaders to uphold our nation together and uphold the nation Kenya. Not for us in this generation, but for posterity as well. May God bless us. May God bless Kenya. Asanteni sana. Tutamuomba Right Honorable tusiwe tunamsemea, anafahamu, na pia kumpongeza kwa kutualika na pia kwa yale aliyotushirikisha katika familia yake. Tunawamwombea mema na mazuri. Tafadhali Right Honorable. Shukran sana. Mimi nataka kutoa shukrani kwetu sisi kama jamii hapa na wanaazimio kwa wale viongozi wa kanisa na hata viongozi wa Islamu kuamua kuja kutembelea sisi na vile vile kutuongea na viongozi wengine wa taifa letu juu ya yale ambayo yametendeka katika nchi yetu na vile vile kuombea amani katika taifa letu. Sisi tumesema tunataka kuona kama haki inatendeka, ndio amani ipatikane. Tumwambia vile marehemu Askofu Desmond Tutu alisema ati bila ukweli hakuwezi kuwa na amani. Vile vile bila amani hakuwezi kuwa na upatanishi. Kwa hivyo tumesema tunataka kujua ukweli iko wapi, yale ambayo yametendeka katika nchi yetu. Ilikuwa ni mambo ya kushangaza, imeshika piga watu wengi na bumbuazi, na watu wengi wako katika hali ya huzuni mpaka siku ya leo. Ni kweli kuna wengine wachache ambayo vile vile wana furaha, wamesherehekea. Hiyo ni haki ya kidemokrasia. Sisi tunajiuliza tu, na nimewaeleza ati mimi ni kama yule mwenye riadha, mwanariadha ambaye alienda kukimbia, na tumekimbia na mpaka tukafika mwisho, ambayo kwa kimombo inaitwa photo finish. Sasa naona wale mareferi ambayo walikuwa pale, mwa wengine nasema fulani ameshinda, wengine nasema fulani ameshinda. Sasa haijulikani, na hii kitu inaweza kufanyika tu hapa kwetu Kenya. Maana yake kama wale ambao walipewa jukumu ya kusimamia uchaguzi wa taifa letu wanaweza kufanya maneno ile ya aibu vile ilifanyika, inaonyesha kwamba demokrasia yetu bado iko mbali sana. Na kwa wakati huu hata kuna mtu ambaye angefurahia ati kuna mshindi. Naona wengine wanasema ati rais elect. Kama kuna wale watu wa tume ya uchaguzi ambao ni watu 7, hatujasikia maoni yao kwa kijumla. Hii maneno ya kuaibisha katika ulimwengu mzima, mbele ya ulimwengu mzima. Lakini tumesema sisi hatutaki kuona fujo au vurugu katika taifa letu. Nataka kuona amani ikidumu katika taifa letu. Ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda kwenye mbele mahakama kuu, ili tupeleke ushahidi ambayo tuko nazo ya kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi. Tunataka kufanya hii kutetea demokrasia ya taifa letu ambayo watu wengi walipigania, wengine walikufa wakipigania demokrasia katika taifa letu. Tunafikiri ni jukumu letu sisi ambao tumebaki nyuma kuhakikisha kwamba hii hatua ambayo imefanyika hapa isiturudishe sisi nyuma kule tulikotoka kama Wakenya. Nataka kuendelea mbele. Nataka shukrani sana kwa viongozi wa dini kwa uamuzi yao na kwa kazi ambayo wanafanya, na mimi tuna hakika ya kwamba Kenya itafaulu na mwishowe tutaweza kupata raha na ustawi katika taifa letu. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. We wind up with a prayer, and I think all of us again, we came to exactly pray. We may say a different one, and this one we did already pray about peace. This one is about, we are asking the Holy Spirit to guide us, to guide our nation, to guide those who are near and dear to us. There's an English and Swahili. We are doing the English version of the Synod prayer. Our country has been praying, especially the Catholic Church, and all of us have been praying. One prayer that embraces our aspirations and our concerns is a guidance, and especially today we are talking about guiding, of course, the people's consciences, that they do the right things, they act according to God's dictates. And we pray together this Synod prayer. Actually, for us Catholics, we know it embraces everybody and every person. And then after that, I'll ask the Muslim brother here to finalize with a Muslim prayer. We can stand. We stand kindly, so that prayer sounds, we are saying we stand. Okay. Okay. We stand before you. Na ucio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na atongoria matiganĩte a ndini na kanitha itiganĩte na mũtirithia wake Martha Karua kũrĩa mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen. No kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra bũrũri-inĩ Francis Atwoli nĩ orĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie thayũ rĩrĩ cira wĩgiĩ mũhotani wa gĩturwa kĩa president wĩrĩgĩrĩirwo gũtuithanio nĩ igoti angĩkorwo ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ kwambĩka cira wa kũregana na maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano bũrũri-inĩ Wafula Chebukati. Atwoli arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya mũhuro mathiko-inĩ ma Isaiah Kubai Mitu na anakorwo ũrĩ wa atongoria a ngwatanĩro ya aruti a wĩra bũrũri-inĩ. Kwa hivyo ningeliwasihi wa Kenya vile tulivyomshauri na pia Raila Amolo Odinga akakubali ushauri wetu na wengine waliomshauri kuliko mimi, ya kwamba ni lazima tufuate njia ya kotini. Wacha tungojee matokeo ya kotini. Naye William Samoei Ruto akasema matokeo ya kotini nitayakubali. Hawa wawili wakisha kuyakubali, sisi ni nani? Sisi pia tutaikubali. Na ningelisi wale wanaenda kwa mitandao na mambo ingine ya kuandika ya kuincite watu ama kuleta maneno ingine, kuleta vitisho, wawache maneno kama hiyo, tuwachie kotini, watu waendelee na kazi zao kama kawaida, na yatakayotoka kwa kotini sisi pia tutayafuata. Sababu kila mmoja aliweza kukusudia ya kwamba uchaguzi uliweza kufanywa uchaguzi wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya Moses Wetangula erĩte aikari a kaunti ya Bungoma atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa merĩgĩrĩire kũmba nĩ kũhingia ciĩranĩro ciothe iria mereire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini. Wetangula ũrĩa ũkwaragia igongona-inĩ rĩa mathiko augĩte gũtirĩ gĩcigo ona kĩmwe kĩa bũrũri gĩgũtigwo na thutha ũkũria-inĩ na ũthii wa na mbere. Wetangula nĩ acokeirie aikari a Bungoma ngatho nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria gũthurana na njĩra nene, akiuga kĩĩranĩro gĩa gwaka kĩganda kĩerũ gĩa gũthĩa cukari mwena ũcio nĩ gĩkũhinga. Cover each and every ailment for each and everybody in this country. Wale ambao hulipa shilingi 500 kila mwezi, our minimum we are going to reduce to 300 so that wananchi waweze kujimudu. Hustler Fund yenye tulisema kuleta kwa kina mama na vijana kufanya biashara, tukiingia tu hivi we are going to carry out a supplementary budget to release the tranche to the counties, watu waanze kubadilisha economy ya nchi. We are hitting the ground running. And here in Bungoma, like we said, tunaenda kuleta a brand new mill in Nzoia Sugar Company. Tuweke mashini mpya, tulete pesa to revive that nucleus, tusaidie wakulima, so that Nzoia goes back to become the bedrock of our economy, and Mumias across here becomes the bedrock of the economy of the people who live in this belt. Gĩkundi kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Siaya nĩkĩũrĩtie aruna ao arĩa manyitaga mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga mbaru kũgĩa na wetereri harĩ cira ũrĩa ũtanyĩtwo gũtwarwo igoti-inĩ wa gĩthurano gĩa president. Hĩndĩ ĩyo gĩkundi kĩu nĩkĩũrĩtie president mũthure William Ruto akaririkana andũ ethĩ arĩa aingĩ matarĩ na mawĩra. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Nĩ gĩkundi kĩa aikari a kaunti ya Siaya kĩrĩa kĩnyitaga mbaru president mũthure William Ruto gĩgĩtũgĩria aikari a kaunti ĩno nĩ gũtabania gĩthurano gĩa thayũ. Kazi ile ya halali ambaye round hii nimeona uchaguzi ambaye watu hawajakufa, watu hawajademonstrate, hawajafanya maandamano kwa maneno ya uchaguzi. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kĩrĩ na mwĩhoko wa Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri gũkaigua makuruhanĩtio thirikari-inĩ angĩkorwo president mũthure nĩakehĩtithio. Ningĩ nĩmaikĩtie ihoya rĩa andũ ethĩ o hamwe na arĩa ahinyĩrĩrĩku gũkanaririkanwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka. But we are going to continue working together so that we mobilize our people and make them understand the ideologies and the will of UDA Party and the Kenya Kwanza Alliance, that the future is bright for them and the youth are going to have hopes and they will get few, support from the millions that will be allocated to the youth. I think I would urge also at the same time our youth to get organized because you cannot benefit from central government if you are not organized. Tuko na vijana hapa wamesoma, lakini kazi yao imeishia bodaboda. Tuko na wamama ambayo wamesoma na kazi hakuna, wameishia kwa kazi za hoteli. Sasa tunakuomba kwa serikali yako ukumbuke watu kama hawa. Bwana President, mi nakuomba serikali yako iwe kama ya Magufuli, hayati Magufuli wa Tanzania. Ukumbuke wale ambao wajiwezi. Na nilikuwa naomba kwa serikali yako, na tamani utengeneze kikao ambaye imesimamia watoto ambaye hawana wazazi na wamama ambaye bwana wao wamekufa. Kuna changamoto ambaye watu kama hao wanaipitia. Unapata kama saa ingine mtoto ambaye ana baba ana mama apati hata basari. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie aikari a kaunti no kũgĩa na wetereri harĩ cira ũrĩa ũtanyĩtwo kũhandwo igoti-inĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. After the election, after the announcement, we have seen a sign of peace, and I just want to urge you people that we should maintain that peace. Gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo kĩrarũgamagĩrĩra ithurano cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa Raila Odinga akoragwo na uge mũnene kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Na twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ.